Umuthi turarongoreria uthunduri wa uthondeki wa indo itiganite cia kurigita mirimu itiganite ya ndwara ndi guku iganda-ini kana industrial area guku Nairobi. Karibu. Janet Mwangi niwe mwambĩrĩria wa uthunduri wa guthondeka indo cia kurigita mirimu ya ndwara. Githomo gĩake kĩa maũndũ megiĩ chemical nĩkĩo kĩamũteithĩrĩirie kwambĩrĩria biacara ĩno. In 2019 mami arwarĩte moko mũno na ndwara ciake. For 11 years. Koguo arĩ na tuge tu pimples gũkũ moko-inĩ na ndwara ciake no kumana ciukumanaga. Koguo ona angĩahakwo nail polish ici twĩtaga cutex ona citingĩikara no ciumanaga after a week, no kuma ciumanaga after a week. Koguo tondũ wa background yakwa in chemical engineering na chemistry na guthomera ici ndwara ndamuthondekeire solution yake. Marion Wahito nake niwe ũhĩgĩrĩire harĩ mathĩna marĩa magũmagĩra ndwara haha agĩthathaũra makĩria. Hamarĩtwa njĩtagwo Marion Wahito. Na the partner wa the founder wa kambuni ĩno ya Habico na niwe koragwo na Jeda products na also Be Natural. Tuko na product igĩrĩ. Jeda yanjĩrĩirie mĩaka 6 mĩthiru na mwanjĩrĩria wa kambuni ĩno onire mamu wawe na thĩna. Ndwara ciake nĩ cionũkaga mũno na igatuĩka weak. So agĩciria ũrĩa angĩmũthondeka rĩ nĩguo anjirie kuona rĩrĩa onire nĩ ahotire gũthondeka indo ingĩhota kũmũthondeka nĩguo eciririe ũrĩa ĩngĩtuĩka biacara ĩngĩmũhe mbeca. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ biacara-inĩ ya beauty kuma 2012 na ngoretwo ndĩ na saruni na ihinda rĩu nĩ nyonete mathĩna maingĩ mũno, andũ magoka na ndwara cironũka mũno, imwe ikahũtha, amwe ũkona ndwara nĩ rũraumana kuma kwĩ nyama na othe makoretwo makĩũria rĩu nĩ atĩa ingĩka no ũndũ ũrĩa ũkoragwo saruni ithuĩ twendaga kũhaka tũgũthakarie tondũ nĩgetha tuone mbeca citũ. Amwe maikia moko-inĩ maĩ-inĩ rĩ ũkaigua nĩ araigua thithi. Rĩu mau mothe nĩ mĩrimũ ĩkoragwo na ndwara-inĩ no twĩciragia nĩ nomo. Ĩyo nĩ mĩrimũ na nĩyo mĩrimũ ĩrĩa Jeda ĩthondekaga. Ũndũ wa mbere ũngĩona ndwara ciaku ihũthĩte mũno ũkaigua rĩmwe ũraikia maĩ-inĩ ũkaigua thithi, ũcio nĩ thĩna wĩnaguo wa ndwara. Ũndũ ũngĩ nĩ ũgakora ndwara ciaku nĩ nyũmũ na nĩ iraunĩka, ĩraikara rũkaunĩka o rwathiĩ gũkũra rũkaunĩka, ũcio naguo nĩ thĩna ũngĩ. Ndwara ingĩ nacio nĩ kũnũka ciũnũkaga, o waikara ũkona rwara rwaku nĩ rũronũka, nĩ rũroneka nĩ ta rũraform layers irathiĩ ikĩũnũkaga. Thĩna ũngĩ ningĩ ũkoragwo ho, he andũ marwaraga ndwara nginya ũgakora nĩ rũra separate kuma nyama-inĩ, ũkona rĩmwe nĩ rwanjia gũcenjia rangi, nĩ rwanjia kũira. So nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno ma ndwara no rĩmwe nĩ twagaga kũmenya nĩ mũrimũ tondũ nĩ tũmenyeranĩte gũikara namo. Saruni-inĩ tũtikoragwo tũgĩthondeka na ndwara, tũkoragwo tũgĩgũthakaria nĩgetha twathiĩ wakora ndwara rwaku nĩ rũhũthũ kana what we call weak nails ũkaigĩrĩrwo ndwara. Waigĩrĩrwo ndwara rĩu ĩkoneka tarĩ rwara rũngĩ rwĩnaguo no generally icio ti gũthondeka nĩ gũthakaria tũthakaragia ndwara. So most of the time ona twathiĩ kũũria ũrĩa tũngĩka andũ arĩa me saruni-inĩ no tũmaribaire maybe pharmacy tũmere athiĩ arorwo oneke nĩkĩ rwara rwake rwarĩte no most time nĩ tũhotaga kũigĩrĩra ndwara na ikoneka citarĩ njega. Mathĩna ma ndwara nĩ kũmoimaga tondũ wahota kuona mũndũ mathĩna macio wakorwo watarĩria hau mothe, hihi igĩtũmi kana kĩhumo kĩamo akoragwo arĩ kĩ? Mũno kaingĩ nĩ ũrĩa tũthiĩte saruni mũno o hĩndĩ ciothe tũrĩ airĩtu na atumia tũgĩkĩrwo ndwara nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo filing kana kuhana ta ũreheria level ya igũrũ nĩgetha ũhote gwĩkĩrwo ĩngĩ. So o ũguo ũrathiĩ ũbairĩtwo ndwara ciaku noguo iwikenaga. Ningĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo fungal infection, ũgakora ndwara na ta nyingĩ cia magũrũ nĩ rwara rũmĩte nĩ ũndũ thĩinĩ waruo rwĩna fungus cihũrĩte ũkoma biũ na twara tũu tũkũraga rĩmwe kahana ta kambatĩte ũguo kana it's like a horn. So ũgakorerera atĩ
ru ni rwara rurwaru no we ureciria atiki niguo rwara rwaku ruhana no mostly ni saruni rimwe na ni tugeire infection saruni ni rimwe ni uthire wa fairwo ndwara muno so uguo kainge niguo twikaga atia tukoraga tukigia mirimu ya ndwara kainge andu ainge ni matumagwo maybe kwe ndagitari mamuone no ithuĩ ta JIDA ni tukoretwo tugithondeka ndwara cia ndawa cingithondeka ndwara na cia kumia or rather strengthening the nail ni tuhota gukuhe ndawa iria ingituma rwara rwaku runyite na rutuike strong na ninge ona tugakorwo ni turi rungi rwara ninge ona kuma muno ti wega like softening igakoragwo rwara rwaku ruraikara at the right moisture so ugakoragwo kaingi ukihaka rwara rwaku often ni uguikara rwinomo na riu ni tukite bado na gel igutuma tondu gel nyingi ri iria ithondeketwo ri kiria gicithondekete nikio gitumaga andu marware tondu they are not organic products cithondeketwo na products ingirwaria andu therefore nikio ta tukite na gel plant based igutuma ati andu mahakwo magakorwo ni irathondeka ndwara ciao na ndirame weekend na matiragia allergies. Right, no wahutia ohoro wegi indo makoragwo mukihuthira guthondeka ati ni cia kimerera na muri no wende kuigwa na njira ndanduku wega uthathaura wega hihi ni cia kimerera na njira ya muthemba uriku. Product citu ikoragwo ithondeketwo na ndawa cia kimerera ciumite mite-ini including coconut including olive ciothe tukoragwo tuki make sure ati gutire kindu kina animal based ciothe ni cia kimerera na kindu giothe gia kimerera ni tuwe generally ona nikio tura encourage tutuike akuhuthira umuthi. Product citu ni ira prescribe nginya ni madagitari riu ungethie chemist ni ugucikora na ni ukuhota kwirwo ino ni uri okuhuthira ndagitari wathie kuona ndagitari kuri ndagitari megukwira uthie ugure product ciandikitwo JIDA nigetha uhote kuhaka rwara rwaku na ni cigucoka cikatuika cia kwagira. Uthondeki wa indo ici uhuthagira mimera mworoto ari gwithemana na kuhuthira chemical. Wa mbere ona utanakinya guthondeka kanyamuri wambaga kurora kana ni urateithia andu tondu mirimu ya ndwara ni kindu andu aingi maturite matekuona ta kingikirirwo muno na andu othe makoragwo maikarite ta gutari kindu ta kii so riria tuona ati customer ni maroka gwitu na tukona ndwara ciao ni ciagira magathie saruni makerwo mathie magure JIDA na ndwara ciao ikagira kiu nikio kindu kia mbere kiria kira tuma tukenerere wira uyu muno na tugacoka tukarora tukona ati riri haria twerekeire ri andu othe ona ngithie saruni nyingi cicenjetie cigatiga gutuika cia guthondeka njuire riu irathondeka ndwara na riu ni undu woguo ri tukamenya our market ni kunenehera neneha tondu oria murathondekwo ndwara noguo irathie igithukaga na tugathie na mbere na ithue tukagia wira muingi so haria twerekeire ri biashara ona ni kuneneha makiria. Good. Arume tondaigua muno twahutia horo wigi atumia nio kaige makoragwo magicurikana horo wigi ndwara ithu arume hitu akonekana na nitukiuga kaingi arume tugaga maundu ma ndwara na njuri na maundu ma atumia hihi arume ni included kana maramakuruhania thiini wa ndawa ici cianyu? Umuthi arume matuikite andu marenda guikara mari andu atheru na nginya arume ni maragia mirimu ya ndwara tondu ni njui amwe makoragwo nginya ukathie kwanza ndwara cia maguru ni ukoraga andu amwe ena ndwara nyumu muno ati mirengeti-ini angihitia kuringia uguo ona no wigue ta wathecwo ni ndwara so riu riria na JIDA ona products itu no wone ni cia black and they are also equal. We wanted to bring twendaga kurehe arume maigue onao ni included no muthi ona arume mathimauga area ri mwena cream area njiro tondu marenda nigetha makamenya ati ni yao ya kwihaka ku soften kana kuhoria moko mao nigetha magakoragwo nao ri
nĩ andũ wageithia mũndũ akaigua nawe ndũkiumĩte na kũrĩa macamba-inĩ. Nĩ ngatho mũno Mario nĩ nguo cia watarĩria wega mũno na mũndũ nahota gũkorwo akĩnyita atĩ ndwara kũũma ũcio nĩ thĩna ta rĩu ciakwa ndĩraigua ciũmĩte mũno nguo cirĩ hau nĩ gũkorwo ũkĩrora. Asante sana mĩroreri nguo cia wakĩigua maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ na nĩ wagĩthoma gĩthomo kĩnene mũno kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ndwara na nĩ wakĩigua nĩ kũrĩ product kana indo cigĩkorwo igĩthondeka mathĩna ma ndwara na hihi ndiĩ kana nĩ ũĩ atĩ itanathiĩ kũmenyithia ngwĩre atĩ ũngĩkenda kũmenya wĩ mũrwaru ũtambĩte kũigua ũkĩrĩo nĩ mũtwe kana gũturwo nĩ nda amba ũrore ndwara ciaku nĩ cikwĩraga kana hihi he handũ mwĩrĩ waku wĩna thĩna kau nĩ njũĩ ndũroĩ. Asante sana mathaa makwa nĩ mathira ndĩrondogie thaa ici rĩu tũcemanie kiumia gĩũkĩte kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.